Nithoko ya Gikomba, thoko ya nene muno ya wendia wa nguo cia mitumba thiini wa gitaru kia Afrika ya irathiro. Na riria aguri matuikania ibanda-ini ici magietha ha kugura nguo, mamwe ma maria mamagucagiriria maitho ni unyoroku wa nguo ici. No hihi ni ui ati wira wa kuhura nguo ici bathi ni riciria ria wonjoria riria riturite mieke ya mawira kuri akenya aingi thoko-ini ino. Turashemania na ahuri a bathi aria marutite wira uyu wa kuhura nguo bathi kwa ihinda iraya na magatutariria ati kaingi nguo cia mitumba ciarehwo thoko ya guku bururi-ini cikoragwo cigunyarite undu citangikenia maitho ma aguri noguo kuonania bata wa wira uyu hari thoko ya wendia na uguri wa nguo. Ukitaka kuuza nguo vizuri lazima upige pasi. Ahuri aya a bathi mafagaga nguo nyingi hamwe na mutaratara uria ungimateithiriria gucihura bathi na ihenya kuona nguo iria matwaragirwo o muthenya ni nyingi na kaingi aria matwara nguo ciao ikahurwo bathi ni makoragwo makimahanyukia mareikie na ihenya nigetha mahote gucitwara duka-ini ciao. Ruo kwa iganirie nguo cirikiria nguo nyingi kuona hinya na iguru steam iyo thiaga nginya na thi gukagarurania. Hihi mahuthiraga bathi ya makara niki handu ha bathi ya thitima? Hii basi inawekanga stimu mingi kwa nguo. Then kuna nguo zenye siku ngumu basi ya stimu zikanyorosha ikaweza unaona. Tena tunatumia makaa juu, mtu akikupea sikati kama 500 huwezi piga nafasi ya stimu umalize, itateki kitu kama 2 days hivi. So hii ni kitu kisindiria kama iko na makaa inaweka usito sana stimu inaingia ndani nguo inakuwa tu iko sawa. Oguo iri thogora wayo kuona ingi ni cibataraga kahinda kanene gucinyorokia. Kuringana na kiria na nguo kuri tukati kuri masati kuri nguo cia ciana oguo iri mbei yake. Thutha wa kuhura nguo ici bathi macoka magacikunja na gucibanga o uria cikurehetwo ci thiini wa mbiru na thutha ucio cigatwarwo duka-ini na thoko itiganite guku bururi-ini. Watu wengi tunapiganga nguo kama hizi. Hizi ni za kitare ama doret, you know. Hizi zenye napiga saa hizi ni za doret. Sasa zinapandishwa gadi leo siende situmwe huko. Mamwe ma mathina maria mamatungaga thiini wa wira uyu ni gucina nguo riria maracura bathi na itemine ria kung'ethanira na hathara ya gucina nguo riu maigagirira gitamba yake na mai iguru ria nguo ici nigetha itigacinwo riria mwaki wa bathi uri muingi. Wanjiru Meta, Inoro TV.